Thutha wa MUCEMANIO wa hamwe wa atongoria a MATINGA MATANDATU ma macani ma Zone 2 kaunti-ini ya Murang'a, riu NIMAKINYANIIRIE nimekuongerera MURIMI ciringi 4 hari o kilo ya macani ma o mweri kuma ciringi 21 nginyagia ciringi 25. Gitumi kinene gya gukinyaniria kumariha ciringi 4 thutha wa mieri 4 ni kumateithiriria kwiyeherania na gukomba mbeca ici, kuona marikoragwo mendetie macani na oho guteithia MURIMI gukoragwo na mbeca hindi ciothe riria thukuru cirahingurwo. Januari MURIMI no nginya akaneo mbeca iria nyingi iria igirwo, na twaima hau akaneo nginya mweri wa 5 iria ingi gukorwo ciendetio, na twaima hau tugathie mweri wa 10 haria anyitagira bonathi yake akaneo mbeca ciake ciothe. Cio cieka mumu uguo ni guteithia MURIMI gukira hindi ria hihi angirihwo mbia icio o mweri tondu riu mbia ci nyingi no hote gwika undu ukuoneka kana undu munene gukira hindi ria hihi uranengerwo mbia icio o mweri. Kuongererwo kwa mbeca ici ni guguteithiriria MURIMI kwiyeherania na ngombo cia bengi, kuona ngombo ici nicio ikoretwo ikimahinyiriria. Twarora maundu matatu kuringana na nie. Number 1 ni mutaratara uriku tungioya utekuhe MURIMI munyororo wa mathiri to no uge ni ukuriha no ungikorwo mbeca icio nduri urendia ikaingera bengi yaku ri uguciruta ku ni gukomba ici ni mbeca MURIMI ongererwo in real terms na ndari handu agacoka kunyitana na mundu wa bengi agithie kuriha githomo giake kana kuhingia mabataro make. Koguo ni itua riega na ni njoi twarirumirira arimi aitu ni megukira o nginya kiuchumi. Gukiri uguo riu MURIMI ni uretio akorwo gitungata macani make na njira njega niguo gutigirira ni mongerera magetha. Magerie kuongerera macani thumu, matuge macani mega, na tondu Murang'a ni tuthiete wega muno andu matuge macani mega tondu thoko onayo ni iratwitikira tondu guku ni gukoragwo na macani mega muno. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Waduro.